Thank you very much. Ndamukethia andu a kanitha wa Macakaya Murega. Murega oringi. Ndirona guku twingibite biu. Aingi guku tukite ti undu uria turari tui mami directly. Ni undu uria turari tui mutungatiri witu. Koguo nie njukite guku ni undu wa mutungatiri. Na kithomo kiria turathoma ni kuona atiriri. Dorcas was a simple woman from Kaibaga, but all this congregation is gathered here courtesy of her. Ni undu wa wira uria arutire wa kurera mutungatiri. That is the lesson that I am going to take home. Ati ngirera ciana ciakwa, my legacy will speak through them. I can see Dennis Itumbi and myself are relatives despite the positions that we hold. Eneo makilio maisha kana teguo. Adrian Kamotho is my colleague. I supported him during the LSK elections, despite the fact that he's on the other side. Niwe ira ndegitete wana kura ithuĩ twitũraga na irore tukoragwo turugamirire. Reke njuge ni wega muno ndu akumba kamweke gaka ngethia andu aya, and let us learn this lesson that your legacy can live through your children. Thank you very much. Karau mheshimiwa wa Karau korwa igajo tumuhurira rwega Alexander Jonde kadra ini na by the way mheshimiwa tegwa ku Tuesday ataka kulike kitege kia Mungu asa wajikwa jogona ukaimuhutia mundu ha ukawa jigwa jogona tikamone uria maundu ma ukamofa mutihurira mofa mudo hero wega mheshimiwa rais ndikiru karo yakira gukuona niki mwakijo ukena guku hado uise kona video ise tata mutida mugejera tikai mone ora muracio na hano relax soja mheshimiwa witu wa Roysabu Mwafrika oka mheshimiwa ha mutimuhundira ruhiro wega kanitha kana mundu ngenaka muriganetie nake nani ale pesa senator mutihurira senator betiruhiro wega mutituga Horai. Baraka Smiles. Mtuga Baraka Smiles. Ako nuri gane dina muruna niwe ni ale pesa nyingi. Oh. Yoyoke. Oyo takwa Tosu Motors. Oyo ndio takwa bidia gari tugetea nacio. Na ngo buku ndatinda gakira andu. Ati unaona gari hiyo kana ngatirete. Oka. Tosu Motors. Bishop JJ Nadagonie. Golden dream. My friend Frank Kahora Okaha. Tika wone. Ni henya. Isi milioni za totora siko dada isi. Leo hora ayo. Taigua tarugamoro hana. Aya nao metago Genesis Hotel Genesis. Leo hora ayo gwa gari. Lakini toba tuwa ishi. Etiguo. Semester ya bere. Dile mudongo muno none joine kule semester. Etiguo yi. Leo semester ya bere toba tuwa ishi. Haya. Nyoguo leo. Lehai. Turabere ya haha. Didi. Lehe siyote. Hanini leo. Hora ayi. Lakini enjoy. After that time you were speaking, but the I'm convinced.
Rĩu njũkĩra nyingĩrĩte nyumĩte na nja hĩngĩcĩtwo nĩ ngaro ngari ya ndeto itaramenya. Rĩu ndenda kũmwĩra rĩu ndeto iria njũĩ atĩ mũthenya ũcio wa mathiko niĩ Deputy Governor wa Nairobi na Governor witũ nĩtũkarũgamĩrĩra ngari 10 igakorwo cia available kũgũkua andũ na njoke njindĩke niĩ mwenyewe na 100,000. Ngari nĩ 10 cigoka na ndereba na maguta cirute andũ Kahawa West cimatware Karau na cimacokie o Kahawa West. Hũrĩrai Governor witũ na Deputy Governor rũhĩ wega. Arĩa andũ haha marenda kũnjĩkĩrĩria koguo nĩguo mbea ciao ndongererwo 5,000 nĩ Wangari wa Mũnai, 5,000 nĩ Liz protocol, 10,000 nĩ Solomon Kuria na Hennessy's nĩ nyongerera 1,000. Thank you. Na chief officer witũ nĩ nyongerera 20,000 ciha umetuma kwa simu. Okay, thank you. Chieni kuine na Paris on a briefed onake nĩ nyongerera 5,000 icio nĩ ngakuongerera na niĩ kũrĩa wabici. Arĩ ũguo kũnyongagĩrĩra nĩ ũguo ndarĩkia. Rekei tũhũrĩre Deputy Governor rũhĩ wega. Thank you so much. Maitũ witũ tumia twendete mũno. Tarorai na kuma kũrĩ maitũ witũ Sabina Wanjirũ wa Chege kũrĩa Mũrang'a tugaga maitũ ndacenjagio na nĩ mana ndagacenjio na nĩ atũhe 100,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you mami. Wow. Nake Mheshimiwa Liz na ira marĩ hana na tũhe 5,000 o mũthĩ nĩ ongerera 10,000. Wow. Tarora nake Senator witũ Betty Sande nĩ agoka na 20,000 no mũthĩ nĩ aruta 20,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Mheshimiwa witũ Akarau 2027 na ithuĩ akĩrĩkia wega na tugaga wega kĩoneki gĩbatiĩ kwandĩkwo na namba nene arutĩte na gũtirĩ mũthenya atokaga haha na ningĩ ũmũthĩ nĩ atuongerera ciringi ingĩ 20,000. Hũrĩrai Mheshimiwa Paul mũhĩrĩ wega. Thank you. Boss wangu ini uwetagwo Betans Kenya nake nĩ atũhe 100,000. Mũrĩega inyuothe marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Mũthoni wa Kĩmani kana Mũthokinjo Paints and Cement. Nĩndĩmwendete mũno na nĩnyendete Bishop mũno tondũ nĩarũgamĩte na ithuĩ mũno as a family. Nĩwe wathikire mami mũnjiari, nĩwe wathikire my mother in law ena mĩaka 120. Nĩwe waragia hĩndĩ ya ũthoni wa mwana wakwa Mũrang'a. Koguo nĩ mũndũ ũrũgamĩte na ithuĩ mũno na mũndũ twendete mũno ona tugaga tondũ tũrĩ a single mother tũkĩmenya ũrĩa hathire twĩkoraga ta twaciarirwo nĩ mũthuri ũmwe twĩtanaga sister na brother twaciarĩtwo nĩ cibũ no aciari aitũ matiarĩ na athuri, koguo cibũ ũcio nake ndarĩ kahora ndarĩ itherũ ona tũgetana twĩtanaga wa cibũ ona rĩrĩa ũmũthĩ nĩguo ndĩratũire Mombasa ta wiki igĩrĩ ũguo ndũrĩte Mombasa ũhoro ũyũ niĩ ona ndiũĩ na ikĩmũtananyonete gũkũ niĩ rĩrĩa nginyire nderwo atĩ ũrĩa kũhana no thimũ ndĩmũhũrĩire ndamwĩra ndakorwo nĩ sad news na ndamaka mũno no tũrĩ hamwe biũ ona ndĩrarigwo wĩra ndĩrathiĩte Mombasa kaĩ ndĩrathiĩte Mombasa arabu ngorekererwo ngĩcoka no Ngai ndoiga arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai ndoimagwo thutha nĩ kĩeha. Koguo mwana witũ ũmĩrĩrie my brother nĩngwendete mũno, family yakwa nĩngwendete mũno na nĩkĩo moiga ona kũrĩ ũtukũ no nginya njũke. Koguo rambirambi ciothe
nĩ matũma ciothe. Mwanake wakwa nĩ atũma rambirambi akwĩra wĩyũmĩrĩrie biũ, mũthĩ atũma rambirambi wĩyũmĩrĩrie biũ, na tũrĩ hamwe nginya maũndũ maya marĩke. Koguo tondũ ndigũkinyĩte nĩ gwatũmwo 100,000 rũcinĩ kuo mũthenya. Ciringi 100,000 rĩmwe tũhũrĩre irũhĩ wega na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Juja, mheshimiwa Koimbũri, na nĩ njũĩ arĩ o njĩra na nĩ tũgakorwo nake kũrĩa Sunday. No auga reke nyambe nyikĩre ibuku-inĩ na atũma ciringi 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Icio nĩ cia Koimbũri. Nake mheshimiwa witũ wa Roysambu Mwafrika nake atũhe 50,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. My boss kuma kũrĩa kwa Baraka Smiles, ũyũ nĩ ũtũthondekaga magego, etagwo Dr. Ruth Mungai the Smile Changer, nake atũhe ciringi 20,000 20,000. God bless you. Frank Kahora mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni etagwo Golden Dream, nake atũhe 10,000. God bless you. Good. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Kibiego Bernard. Nimekuja kwa niaba ya kanisa la Jesus Winner Ministry. Na nimekuja hapa kama nimetumwa na Bishop Edward Moi ambaye ni rafiki wa mchungaji sana na kanisa hilo la mchungaji. Kwa hivyo tunashukuru sana sana sana. Tumekuwa na Bishop mahali kwa safari na apostle, na wakaniambia nikija hapa nipatie hii rambirambi, niwapatie familia rambirambi, na pia nilete mshumari na Bishop na wachungaji wengine ambao ni 100,000. Bishop Moi wa Jesus Winner 100,000. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Msalimie sana rafiki yetu. Thank you so much. Mheshimiwa wa kũrĩa kanitha witũ wa Aba etagwo mũini witũ Alexander Jode 20,000. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Salimia Bishop sasa. Asante. Reke tũgeithio nĩ mũthuri wa magegania mũno. Ũyũ nake makorobia mothe marĩa maumaga